Matua ma Kenya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 makinyanĩirie kũmbwo kwa mbunge 13 na gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ gĩa gũthimana icoka gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ĩrĩa yahotete ngoro cia mũingĩ kumana na ũingĩ wa kura. Ambunge 193 magĩcokio iturwa-inĩ ciao, mũigana ũrĩa nĩ mũnene gũkĩringithanio na mwaka wa 2017. Oho mbunge ĩno nĩ yandĩkithirie mũigana mũnene wa atumia ũtongoria-inĩ gũkĩringithanio na hau kabere. Kĩbarũa kĩa mbere kĩa mbunge ĩno kĩarĩ gũthura spika o ta mũtugo, kũrĩa Moses Wetangula kuma mwahũ wa Kenya Kwanza ahotire mũrunawe Kenneth Marende kuma mwahũ wa Azimio la Umoja. I will do right to all manner of persons in accordance with this Constitution of Kenya and the laws and conventions of Parliament without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Mbunge 13 yambĩrĩirie na thigithigi hiũ cia kũgucanĩria ũtongoria mbunge-inĩ gatagatĩ ka mwahũ wa Kenya Kwanza na wa Azimio la Umoja. Ona gũtuĩka ambunge arĩa mathurĩtwo rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio nĩ makĩrĩte a Kenya Kwanza, Kenya Kwanza nĩ yahotire kuhana kũgucia ambunge arĩa mathurĩtwo na ciama cia UDM na MDG na makĩgĩa na ũiguano wa ciama gũturanĩrwo iburi-inĩ rĩa Kenya Kwanza. Ũndũ ũyũ nĩ wathegeire ngucanio makĩria, atongoria a Azimio la Umoja makĩnyitĩrĩra atĩ nĩ marĩ na ũiguithanio ũngĩ wa ciama ici mbere ya ithurano ũrĩa waciohithanĩtie na ngwatanĩro ĩno. The capture of parliament by the executive, it has begun. It is for the first time a speaker in his place is removing members of parliament from one party to another party. Itua rĩa mũthia rĩarĩ moko-inĩ ma Speaker Moses Wetangula na mũthia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgĩkindĩrwo ta ĩrĩa ĩrĩ na ũingĩ mbunge-inĩ. And therefore that ruling is based on fundamental rights, constitutionalism and the rights of members of parliament. They are not sure whether they exist as a parliamentary political party or as a coalition. They also don't know. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya kũhingũra mbunge 13, President William Ruto eranĩire gũtongoria thirikari ĩhandĩte mĩthingi-inĩ ya ũiganania na ĩtarĩ na mũthutũkanio o wothe. For Kenya to grow to an upper income country, we need to invest at least 25% of our GDP. No na matuko matathiĩte mũno, thigithigi ikĩyũmba o rĩngĩ nyũmba-inĩ ĩno ya icirĩro, gũgĩtuĩka thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yambĩtie kuha ambunge a mũng'ethanĩro kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩguo kũimbaimbia icoka cia mwahũ wa Kenya Kwanza mbunge-inĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, akiuga macũngĩrĩro nĩ mbunge ĩno gũtua mawatho mataracaĩra mabataro ma mũingĩ. Kwa nguvu tena wakaenda wakanunua wabunge wamepigwa mnada, unapiga kura bila kufikiria. Kuoneka kwa ambunge amwe arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja mĩcemanio-inĩ ya President gũthiĩte na mbere na gũthingithia ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na mwatũka mũnene ũkĩoneka kĩama-inĩ kĩa Jubilee, kũrĩa atongoria amwe akĩo maranyita mbaru thirikari, angĩ nao marĩ mũng'ethanĩro. Kumũrũrũka kwa ambunge amwe ciama-inĩ ciao na kũnyita mbaru thirikari gũthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, o nginya ica ikuhĩ amwe ao magĩkora hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio kuma kĩama-inĩ. And the party is hereby directed to commence the process of removing them from the register of the party. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5. Utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM, utafuata amri ya ODM, mwongozo ya ODM. Ngayũkano nene mbunge-inĩ ya bũrũri yeyonanirie hĩndĩ ya gũikiria kura ndereti ya watho wa kĩgĩna, kũrĩa ambunge amwe a mũng'ethanĩro makararirie mũrũgamo wa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno na kũmĩnyita mbaru, gũkũ nakuo angĩ a rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makĩregana na watho ũyũ. The welfare and the society and the just government of the people. I, Gathoni wa Mushomba, say no to an oppressive bill. And I support this bill, Mr. Speaker, and urge all the members of this House to support this
bill. Matua mangĩ ma mbunge no makĩrarakia mũingĩ na njĩra nene makĩria kũhetũkia watho wa magoti ma nyũmba o rĩrĩ watho wĩgiĩ marĩhi merũ ma NHIF wĩrĩgĩrĩirwo kwarĩrĩrio mbunge-inĩ ũrĩa ũngĩhetũkio Akenya arĩa marĩ na mũcara wa iga igũrũ megũbatara kũrika mĩhuko-inĩ makĩria. Niliwaambia haiwezekani kwamba mimi rais nalipa shilingi 1,700 kila mwezi, na mama mboga na mtu ya bodaboda analipa shilingi 500 ili akuwe na kadi ya NHIF. Mimi mshahara yangu ni 1,000,000. Yule bodaboda mapato yake ni 5,000. Kuna ungwana pale kweli? Ona gũtuĩka ambunge a Kenya Kwanza marĩ na ũrugarĩ wa gwĩtanio na thirikari, aingĩ marekora mena kahinda karitũ maitho-inĩ ma mũingĩ kuona kũhetũkia mawatho mamwe marĩa mũingĩ wĩkĩrĩire nganja kũramahumba nguo ya athigani a mũingĩ o ũrĩa wamathurire na kũmehokera ũtongoria. No nginya mũndũ gwĩtwo executive yote ku influence parliament nĩgetha ĩhote kũruta wĩra tondũ because executive ĩngĩaga power thĩinĩ wa parliament nĩ kuga miswada ya thirikari ndĩrĩhatũkaga na koguo no nginya in one way or another I see nĩ atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna guoko kwa executive thĩinĩ wa parliament. Ambunge arĩa tũthurĩte matiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na gĩtũmi nĩ ũndũ wa rĩrĩ katiba ĩno twahĩtũkirie o 2010 nginya ũmũthĩ ĩtirĩaga na policy ya kũngaindi atĩko ĩrathiĩ atĩa. Tondu tari kurari na mirurungano mangiabotete guikara thi makamenya mirurungano indu iri iguthukio ri iguthondekwo atia kana Wanjiku uria wathukiru indo arihagwo atia. Riu ni undu wa kwaga policy iyo nikio gukoretwo kuona mathina andu mumira makathia makithukagia indo cia andu. Ni tene muno kuhota kuga kana mbunge ra twina onera ruta wira kana ndaruta wira to no mwaka ũmwe kuma mahinda marĩa twathurire mbunge no ukirora na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ nĩ ĩroneka ta mena goodwill ya kũruta wĩra. Ona ro mwitakira na muthenya ũmwe koguo ambunge mitũ nĩ tũmabe time na nĩ tuonete na ciĩko ona matũũro-inĩ nĩ tũrona makĩruta wĩra. Igũrũ rĩa macio mũingĩ no wĩcoketie kwaga gũkuruhanio kũruta mawoni megiĩ mawatho mamwe ũira ũrĩa wĩyumĩrĩtie kũgerera mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mahinda kwa mahinda kũregana na matua mamwe. Mawatho marĩa mahetũkĩtio mwaka-inĩ wa mbere wa mbunge 13 ti maingĩ makoretwo magĩkenia gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya na mwĩhoko nĩ atĩ ngũrani cia ũteti na mĩthingi ya ciama itigũtuĩka mĩhĩnga gũkinyanĩria marĩa Akenya metereire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ cia mbunge Getu Wangari Maria wa Mũigana.